Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Wiki ino tukoretwo tukirora uria Ngai atatiganagiria andu ake na makiria riria matua itua ria kumucokerera. Na nikio turauga atiriri, Ngai ndarikitie nawe. Tukoretwo tuguthoma kuria Ruth na tukona uria Naomi mutumia wa Elimeleki thutha wa kuona maundu ni marituha bururi wa Moabi kuria morire hindi ya ng'aragu ni atire itua ria gucoka kwao tondu ni aiguite Ngai ni aririkanite andu ake na kamarathima na kimera. Naomi agitua itua ria gucoka mucii na tukiona atiriri, my brother na my sister, ndukanakinye handu wone torahiririe Ngai muno ati ndungicoka. Ngai ambanagiriria nawe hari uri. Ni ndawa cia kurebia ikunyitite kinya ni urigagwo ugwika atia. Ngai no ambaniririe nawe ndawa-ini icio. Ni kihiko giguthikithigite kinya ni urarigwo gwika atia na ni urona ni wakurire. Ngai ambanagiririe nawe hari uri. Naomi agitua itua ndi mukuru niguo, ndingiona muthuri niguo, maundu makwa ndiramenya meguthii atia, no ni ngucoka mucii tondu kuu nikuo Ngai wakwa ri na kuu nikuo baba ri na ni ndiramenya maundu makwa aya kumathondeka. Agitua itua ria gucoka mucii nake Ngai agicemania nake. Tugicoka tukiona ati ni wega kurikia kiria wambiriria. Ruthu ahikite thiini wa family ino ari mururiri, no ni ari na gitio giake tondu ni amenyaga ndatua itua riri na ti ria kahinda ni ria gutura. Na ngihika ndiamenya maundu meguthii atia, ndairaga tugakora na muthuri wakwa no ni akuire, uria ndatigwo nake ni mathainirwo ngwika atia. Agitua itua ria stick to that decision. Mutumia uyu ni mukuru no njage kindu ingimwoerera, no ni kuri Ngai urihaga aria mamwihoka. My brother na my sister, rekia kiria wambiririe kihiko kiu wina mwihoko munene muno, no maundu gatagati-ini ni macenjetie na makoneka ta marathuka, na rikorwo wacuthiriria mwambiriria na murikia wa witikio waku wone agiguteithia. Ruth agitua itua ria go stick na decision iria amikire na Ngai akimuteithia na akimurathima. Onokorwo ni ari na kionereria kia andu macokete na thutha, kinya Naomi ni aramwira atiriri, ko tarona Orpa ni acoka nawe ko tangigicoka take. Ruth akigwa ndituaga matua tondu aria angi ni maratua, nduaga itua tondu ni njui uria njui. My brother na my sister, utuaga matua tondu andu aria angi ni maratua, kana utuaga itua tondu ni uria witikitie. Wikaga maundu tondu bishop wanyu ni amekaga kana pastor wanyu ni arameka, kana wikaga maundu tondu ni uria wihokete. Ruth agitua gutua itua tondu ni njui Ngai uria njihokete na ni nguthie na mbere kurumirira. Agikinya handu kinya nyina akiona uyu ndikumwariria ringi, na no ugikumenya haria tagirwo ni kupush maundu muno. Ni wega kumenya uyu decision ici aramekiti ciake ni kuri Ngai thutha wake uramutuma make decision ici, utige gutura upushaga mundu. Naomi akiga uyu ndikumupush ringi, reke gukihanike uguo arauga na agicoka. Na riria akinyire Bethlehem ni ari bitter, ni aiguaga ururu ni undu wa maundu maria ahitukiire. Atumia Bethlehem moranagia uyu no akorwo ari Naomi, na turona muthenya wa ira ati andu no makorore makuringithania na mundu uria moi makarigwo kana noe. No ni kuri Ngai ucenjagia maritwa, ni kuri Ngai ucenjagia rugano, ni kuri Ngai wambagiriria fresh na kambiriria na weru. No kono hotani wake ndukeire na ndugakue ngoro. Ngai ndarikitie nawe. No tugio ruru wa ngoro kana bitterness ni ndu wa maundu maria hitukiire. Waririkana andu ari nao, Elimeleki aikaraga haria, ciana ciakwa ciaikaraga haha na ne mathire tiga bitterness. No age ku understand ni atia Ngai areka, no mwihoke. No age ku understand maundu mathire ugo ni ndu haki, no mwihoke. Wihoke Ngai na ngoro yaku yothe, ndugetiranie na uge wako. Ngai akurathime. Reke tuhoe.
Thengio ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtũtara na gũtũruta kiumia kĩu gĩothe, na gatwĩra no tũrikathe tũngĩmenya atĩ we ndũrĩkĩtie na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũndũ ũrĩa wambĩrĩria mwathani nĩ ũrĩkagia. Nĩwe wambĩrĩirie na Ruthu, nĩwe wambĩrĩirie na Naomi, na nĩ wamũcokereirie. Ona ithuĩ nĩ ithuĩ wambanĩirie na ithuĩ mwathani, na no gũtũcokereria tondũ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhayana twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Maandĩko marĩa ngwendaga gũthoma nĩ ibuku rĩa Macakaya 3:31. Mwathani ndangĩtũrega nginya tene na tene. Ona angĩkorwo nĩ ũrona tũregetwo, Ngai ndakũregete. Tharimũ nĩ Ngai. Asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.